Iroto cia kugacirithia muturire, wendi wa kuruta aciari thina-ini na kwagirithia rucio rwa njiarwa no mamwe ma maundu maria matigite a Kenya magietha njira cia guthii ruraya kuria kaingi kuroneka nyeki nduru imatha-ini ria miaramano. Haha niho kambuni cia gutwara andu na nja irakunuka ugukiire, imwe igitelefoni andu eyendi na turia nime na matanya ma gwitongia o ene na guthinikania aria maretho wagiriru. Thutha wa kiriro kia Kenya gukorwo makihenio na gutunyo makiri ma mbeca, maabitha a DCI unyitaniri-ini na ruhonge rwa wandikani bururi-ini ni mahobanirie kambuni imwe ikurikanite ta Wallstart Nairobi itongoragio ni muhunjia umwe wi ngumo na gukua macini, thefo hamwe na indo ingi ngiteithiriria uthuthuria-ini. Complain ciukite ni ngiri na ngiri ndingihota na gutariria nikio wona umuthi tuoka twakua kira kindu thiini wa office ino na DCI na reke ngwire ni tuwi ati to ino enayo igitagwo Unlock Africa, ena igitagwo Voyage Africa, nena ingi cihinguritwo guku tauni. Kambuni icio irerikana ihuthagira andu me ngumo na ayuthi megukũrana wega nenda-ini cia ukinyaniria kugathiriria kambuni ici, na hau andu makagwa mutego-ini wa kuheneka mono uria miturire ya agathiriria cio igacirite. Na agent 92 iria turathuthuria na ikoretwo igikone a Kenya na kuhenereria a Kenya. Nigunda gwikia kamugambo kamwe ka mwanya muno njuge agent ici ni ikoretwo igitumira andu aria twitaga influencers na celebs na mapastors kulua andu guka nigetha marihe mbia na gutire kundu maratu. Ta kambuni ino ya Wallstart irerikana yagucagiriria andu nenda-ini, aingi magikora makioya ngombo na thutha wa kuriha gatagati ga ciringi 100 nginyagia ciringi 200 makaumanwo. Mimi ni mzazi, nalipa school fees na ninalipa loan na sina kazi yoyote. Kwa hivyo mimi ningetaka haki itendeke. Nilitumia almost 150,000. So mimi ningetaka kurudishiwa tu pesa zangu, hakuna kitu kingine nataka. Pesa zangu tu. Ni ndathie interview ndakorire maritwa macenjanetie maritwa mekirite nginya mecenjanetie indo nyingi biu, koguo ndathi haria ni uria ciuria ndoragio ri cigakorwo ni different. Akurwo nao matireri cokoro uyu kungi magikora makioya ngombo itati-ini iria iracoka kumatiga magitangika meri na meciria. Nikachukua mkopo kwa wamama, nikakuja nikalipia huyo mtoto. Sasa kumulipia nikakuja siku ya mbele nilikuja nikalipa 100 ya 40 siku ya mbele. Haya, alafu tena nikarudi nikalipa 10, hiyo inakuja 150. Alafu nikaambiwa wewe sasa ugoje, tutakuita. Kuita akakuja, nikaambiwa nikuje na 20,000 na sigana. Mwana wakwa nije ngihanga ningiage ukagikatia. Marateta makiuga to mbeca tu maratunywo no ni marathukirio maratathi ma guthinja wa bururi, undu uria urekira igeca inene iroto-ini ciao. Wakora tuwete maroni na guku ni ubanirwo guti kundu ungithii, umenye ubanitwo Canada he country utangithii, koguo no kienda ati gwetha mbia ingi nigetha uthi kundu kungiri, no na igakorwo ni ekate, no nduri na chance hiyo. Sasa susu kama mimi kulipa mkopo na uko na mashida ingine, si watatusaidia watuitishia hiyo pesa. Na kuona kambuni ino ya Wallstart ndirandikithitio gutwarana na nja, huja oritie mwingi guikara cemba niguo ndukagwe mutego-ini tucio. Riria riothe wona kaundu kau gakigathiririo muno, amba wicirie niguo kumera agent ici ciratumira njira very tricky muno na kwaria andu na tumaheni tuingi muno uhoro wa guthii na nja, na ni tondu andu aitu ni desperate, ni marenda mawira no magoka makareha mbia. No ni ngwenda mumenye ati ona waingira office ya mundu amba umenye kana mena license cia NEA, mena license ya travel and tours. No menye kambuni cia tours and travel matiitikiritio ni NEA gutwara andu immigration, tumitaga labor immigration, matiitikiritio. Kambuni ingi irahenereria andu ni kumatwara na nja ni irutirwo mukana ikiru itagarurira maabitha DCI ni kuomerekeire. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani wa Mugai.